ũcio. Rekei tũhoe nĩgetha twanjĩrĩrie gĩcukũro kĩa rũcinĩ tũnyitanĩre. Jehova Ngai, nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia ikĩro-inĩ ciothe, twagwĩta Ngai, nĩ wega nĩ ũndũ waku gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ kũmenya Ngai nĩ wendo na tha ciaku itũkinyĩrĩire. Nĩ twagũtĩa rĩu tũgĩthiĩ kwanjĩrĩria service ya ũmũthĩ, makĩria tũkĩririkana mũrũguo Jesu Kristo akĩingĩra Jerusalemu, Jehova mũnene wa ita. Twahoya wega waku ũgĩe hamwe na ithuĩ na gĩkeno gĩaku nĩ kũmenya atĩ warutire mũrũguo na ithenya nĩ ũndũ wa ithenya ritũ Mwathani. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa ikĩro-inĩ ciothe, twakwambararia gĩtagatĩ kĩanjĩrĩria gĩtagatĩ gwata kĩrĩkĩrĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo atĩ nĩ tũkwĩrwo atĩ handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, o na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. O na kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, kũmũgooca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩka, na gũkirĩrĩria na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, o na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ ithuĩ ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha rĩtwa nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai igũrũ. Nĩ tuge ũũ. Ithe witũ tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ wee, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu, na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩgoocwo. Ngai Mwene-Hinya-Wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩ getha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmakirĩrũo mehia mao, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere na ma, na atũhe Roho wake Mũtheru, nĩ getha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩ getha matukũ maitũ maathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩĩtwa rĩaku rĩaku nĩ nĩ rĩamũrwo, rĩamũrwo, ũthamaki ũthamaki waku waku ũũke, ũũke, o o ũrĩa ũrĩa wendete wendete wee, wee, nĩ nĩ wĩkagwo wĩkagwo gũkũ gũkũ thĩ thĩ o o ta ta ũrĩa ũrĩa wĩkagwo wĩkagwo kũu kũu igũrũ. igũrũ. Tũhe Tũhe ũmũthĩ ũmũthĩ irio irio citũ citũ cia cia gũtũigana, gũtũigana, na na ũtuohere ũtuohere mehia mehia maitũ, maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, matũhagia, na na ndũgatũtware ndũgatũtware magerio-inĩ, magerio-inĩ, no no kũhonokia kũhonokia ũtũhonokagie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo nĩ Mũriũ o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe. Tene na tene. Amen. Handũ ha kũina V-night tũkũina rwĩmbo 116 iria njerũ na 93 iria ngũrũ tũtongoretio nĩ kwaya. Tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Mbere tũkũrĩona Zakaria 9 kwanjia kamũhari ga 9 nginya ga 12. Atĩrĩrĩ we mwarĩ wa Sayuni, kenerũka mũno, ugĩrĩrie mũno, we mwarĩ wa Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, mũthamaki waku nĩaroka o harĩ we, na nĩ mũthingu, nake nĩahonoka na. Reke twanjĩrĩrie. Atĩrĩrĩ we mwarĩ wa Sayuni, kenerũka mũno, ugĩrĩrie mũno, we mwarĩ wa Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, mũthamaki waku nĩaroka harĩ we, na nĩ mũthingu, na nĩwe ũkũhonokania. Ningĩ nĩ mũhoreri, nake nĩaroka haicĩte ndigiri, o aikarĩte njaũ-inĩ ya ndigiri. Na niĩ nĩnganina ngari nĩnganina ngari cihere sorry, niĩ naniĩ nĩnganina ngari cia ita cihere kũu Efraimu, ona mbarathi ndĩcinine kũu Jerusalemu. O naguo ũta wa mbaara nĩũkanangwo. Nake nĩakahunjanĩria ũhoro wa thayũ ndũrĩrĩ-inĩ, naguo wathani wake ũrotĩĩo gĩturi-inĩ kĩa iria rĩmwe o nginya gĩturi-inĩ kĩrĩa kĩa iria rĩngĩ. O naguo ũrotĩĩo rũũĩ-inĩ rwa Farati, ũkinye o ituri-inĩ cia thĩ. O na ha ũhoro waku, tondũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro gĩaku, nĩndutithĩtie andũ aku arĩa ohe irima-inĩ rĩtarĩ maaĩ. Gũkĩra kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩrũmu kĩa inyuĩ andũ othe a mũhingũrĩrwo kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu, amu ũmũthĩ nĩguo nguga atĩ nĩngakũrĩha thĩna waku maita merĩ. Ithomo rĩa mbere rĩathirĩra hau. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ ageria. Nĩ hĩndĩ njega tũigue kwaya makĩgatha Ngai na rwĩmbo. Andũ a kwaya kũgatha Ngai na rwĩmbo rwa magegania atĩ njĩra ĩyo nĩkĩ na nĩ njeke. Ĩĩ, nĩ kũgiginyana. Bwana Yesu asifiwe. Ĩĩ, ngwaragia ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Karibu James. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ tũkũrĩona Mariko 11. Mariko 11 kuma 1 nginya 11. Mariko 11 1 to 11. Mariko 11 twĩ hakuhĩ gũkinya hau. Ningoka. Okay. Thank you. Ni waito twaraneri iye nawe. Thank you so. Thank you so much, choir. Nĩ karatathi 1156 Mariko 11 kwambia kamũhari kemwe nginya ga 11. Ngĩhoka twĩ hamwe. Na makuhĩrĩria Jerusalemu makinya Bethisage na Bethania kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamayũ, agĩtũma arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũrigainie naguo, na mwatonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri ĩ njohe ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, na mũmĩohore mũrehe. Na mũngĩũrio nĩ mũndũ mũgwĩka ũguo nĩkĩ, muge atĩrĩ, nĩ Mwathani wabatario nĩyo, na nĩ ekũmĩcokia gũkũ o narua. Nao magĩgĩthiĩ magĩkora njaũ ya ndigiri yohetwo mũromo-inĩ nja o njĩra-inĩ, magĩkĩmĩohora. Na andũ arĩa marũngiĩ ho amwe makĩmoria, mũgwĩka atĩa mũkĩohora njaũ ĩyo? Nao makĩmwĩra o ta ũrĩa Jesũ oigire. Nao makĩmetĩkĩria, magĩtwara njaũ ĩyo kwĩ Jesũ, makĩmĩtandĩka nguo ciayo, nake akĩmĩhaica. Ningĩ andũ aingĩ makĩara nguo ciao njĩra-inĩ, na angĩ magĩtandĩka mathĩgĩ matuĩte mĩgũnda-inĩ. Na andũ arĩa mamatongoretie o na arĩa mamarũmĩrĩire thutha magĩkĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Hosana, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Kũrathimwo rĩ nĩ ũthamaki wa ũrĩa ũgũka, ũrĩa wa ithe witũ Daudi. Hosana igũrũ o igũrũ. Hau nĩho sorry. Verse 11. Agĩtonya Jerusalemu, agĩthiĩ hekarũ, na arĩkia kwĩrorangĩra maũndũ mothe, akiuma kuo, agĩthiĩ Bethania hamwe na arĩa 12, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hwaĩ-inĩ. Hau nĩho tũgũkinya ithomo rĩa kerĩ. Asanteni. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, Ngai akũrathime. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũnyitanĩre wĩtĩkio wa atũmwo tũrĩ hamwe. Wĩtĩkia mũtũũra muoyo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire nĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, ũhumbĩre na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mĩkĩndũ kana mũthenya wa kiumia wa mbere ũrĩa wĩ mũthenya wĩ mbere ya mũthenya wa kũriũka. Ngai mwene hinya wothe we ũtũũraga hingo ciothe, nawe nĩ ũndũ wa ũrĩa wendete ciana cia Adamu warekirie mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo agĩe na mwĩrĩ na ũndũ agĩe na mwĩrĩ wa mũndũ na akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha ciana cia Adamu ciothe irũmagĩrĩre na ciĩkage o ta ũrĩa we mwene ekire we mwene ekire enyihĩtie. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ tũrũmagĩrĩre ũhoro ũcio wake wa gũkirĩrĩria, ona ningĩ tũkagaĩrwo maũndũ marĩa ma kũriũka gwake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake, tũnyitanĩre tũrĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ĩno nĩyo nĩ hĩndĩ njega praise and worship, na itũra rĩa Bethlehem mũke tũgathe Ngai tũrĩ hamwe, nĩ tondũ nĩ twagĩrĩirwo gwĩka ũguo na nĩ kwagĩrĩire gwĩka ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ĩni ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 haleluya, Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Tuoka gũkwĩra ũrĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, tuoka gũkwĩra wĩ mwega, Tuoka gũkwĩra Eni tuoka gũkwĩra weke hoti tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Tuoka gũkwĩra wĩ mwega tuoka gũkwĩra Eni nĩ wagĩrĩire tuoka gũkwĩra nĩ ũhotaga tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Tuoka gũkwĩra wĩ mwega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Chezea Bwana Yesu kidogo, wapi shangwe na vigelegele? Iya! Tuoka gũkwĩra nĩ wonagia, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ ũhotaga, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Eni we mũnene, we mũnene, ĩ. Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa Eni magegania. wagĩrĩire, wagĩrĩire, ĩ. Wagĩrĩire wĩ wa Nĩ magegania. wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire wĩ wa Chezea magegania. Bwana Yesu. Unaruka kidogo. Ay, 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 ay. Nĩ wagĩrĩire. Eni, eni wambarario, wambarario, ĩ. Wambarario wĩ wa magegania. Eni, ĩ. Wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa Eni magegania. orogero, orogero, ĩ. Ũrũgĩro wĩ wa magegania. Ũrũgĩro, ũrũgĩro, ũrũgĩro wĩ wa magegania. Unacheza kwa maringo kidogo. Wapi na vigelegele? Netokainaga hosana, netokainaga hosana, tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩtũkainaga hosana. Eni kanitha twatoria, Nĩtũkainaga hosana. eni kanitha twatoria, Nĩtũkainaga hosana. na ithuĩ tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩtũkainaga hosana. Nĩtũkainaga hosana, haleluya. Nĩtũkainaga hosana. Tũgĩthiũrũrũka, tũgĩthiũrũrũkaga Gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩtũkainaga hosana. Eni kanitha twatoria. Nĩtũkainaga hosana. Hosana, hosana. Nĩtũkainaga hosana. Tũgĩthiũrũrũkaga Tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩtũkainaga Haya, hosana. peperusha, peperusha, twende. Woo! Peperusha, peperusha, twende. Woo! Peperusha, hosana, e kanitha twatoria. Nĩtũkainaga hosana. E kanitha twatoria. Nĩtũkainaga hosana. Tũgĩthiũrũrũkaga Tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩtũkainaga hosana. Nĩtũkarũgarũgaga, haleluya. Nĩtũkarũgarũgaga. Ithuĩ tũgĩthiũrũrũkaga Gĩtĩ-inĩ gĩa gĩa ũthamaki. Nĩtũkarũgarũgaga. Chezea Bwana, twende. Cheza kwa maringo kidogo. Cheza. Ebu zunguka. Ebu zunguka. Jesu na ithuĩ nĩtũmwendete. Kanitha mũrorio. Mwenda Jesu na ithuĩ tũkauga nĩtũmwendete. Hebu zunguka. Hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Hebu zunguka. Hebu zunguka, hebu zunguka, tumwimbie Bwana. So we must praise him. Praise him in an African way. Come on, let me hear church. So we must praise him. Hey, Tayanje, Yesu Tayanje. Tayanje, Yesu Tayanje. Tayanje, Yesu Tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye Tayanje. Chizi ya Bwana Yesu kidogo. Mabega, mabega, mabega. Unatingiza mabega kidogo. Oh, Tayanje, Yesu Tayanje. Tayanje, Yesu Tayanje. Tayanje, Tayanje, Yesu Tayanje. Hey. Yesu mwana wa Nyasaye Tayanje. Cheza. Cheza kidogo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Aya, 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 aya. Oh, atarudi. Yesu atarudi. Atarudi, Yesu atarudi. Atarudi. Atarudi, Yesu atarudi. Yesu mwana wa Nyasaye atarudi. Eni nyarashoka, Jesu nyarashoka. Nyarashoka, Jesu nyarashoka. Nyarashoka. Nyarashoka, Jesu nyarashoka. Yeah. Yesu mwana wa Nyasaye. Nyarashoka. Twende. Cheza kidogo, cheza, cheza. Wapi shangwe? So we must praise him. Praise him in an African way. Kwatie Ngai wakwa, ninakwatia tata. Ningakwatie Ngai wakwa, ningakwatie tata. Shika gitaa. Cheza, cheza. Au. Cheza ya Bwana Yesu. Unainuka. Eni ninakwatia Ngai wakwa, ninakwatia tata. Kwa Kwatie tata. tata tata. Tata tata. Tata tata. Eh. Tata tata. Wacha kawaya. Kawata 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 ta. Wacha kawaya. Kawata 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 ta. Ileti moya teo. Eh, tulaseo eh. Aume moya teo. 도래하세요. Ileti moya teo. Eh, tulaseo yeah. Aume moya teo. 예, 도래하세요. Daddy daddy eh. Daddy daddy. Eh, daddy daddy eh. Daddy Cheza. daddy. Eba. Daddy daddy eh. Daddy daddy. Sema daddy daddy eh. Daddy daddy. Ah. Eh. Ah. Eh. Sema. Eh. Makofi, kofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi. Makofi ya juu. Makofi. Makofi ya juu. Sema tena. Ah, ah. Eh. Sema tena. Ah, ah. Eh. Hallelujah, hallelujah. Amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai waiguaga mũndũ tito ũgũturagia ndu ngathaitha Ngai tito ũgũturagia ndu ngeta na igũrũ. Mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatwĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya Nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ wa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai waiguaga mũndũ ti tũgũturagia ndu ngatana igũrũ ti tũgũturagia ndu ngathaitha Ngai tambure marĩ na tene nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao Gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩria ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra gacĩra njambure marĩ na tene Nĩmakĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩria n'ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya Nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai waiguaga mũndũ ti tũgũturagia ndu ngetana igũrũ ti tũgũturagia ndu ngathaitha Ngai na ihinda rĩega ũthiĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ ti tũhũ gwĩtaga Ngai ona ti tũhũ gũturagia ndu nĩ tondũ kahinda gaka nĩ gũtweterera twetereire nĩ tondũ aratwĩra ti tũhũ kũmwĩta ti tũhũ gũturagia ndu nĩ tondũ ti tũhũ ona rĩrĩa rĩothe wamũrĩrĩra nĩ egũkũigua moko make matwetereire nĩgetha matwanĩrĩrie nĩ agwetereire tumũra kanua gaku wambĩrĩrie kũmũgoca na kũmũtĩĩa nĩ tondũ wa gũkũrehe nyũmba yake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matitũhũ gũturia ndu titũhũ kũmwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ma wĩna kĩheo gĩa gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ reke twĩtĩkanĩrie mathaa maya nĩ tondũ ti tũhũ kũmwĩta kahinda gaka ti tũhũ kũmwarĩria nĩ tondũ ihinda rĩrĩ ena gĩtũmi kĩiganu kĩa mĩtũrĩre itũ. Thank you Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya tũhete rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ thank you mũnene wa ita nĩ tondũ ũratwĩra na kiugo gĩaku na ũgatũmenyithia rũcinĩ rũrũ atĩ ti tũhũ gũgwĩta ti tũhũ gũturagia ndu rĩrĩa rĩothe twaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ũratwĩra nĩ moko maku meo nĩgetha matwanĩrĩrie ũrĩa tũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwamũranirie na arĩa arwaru watwamũrania na arĩa me ũkiri-inĩ Ngai nĩ thank you Jehova nĩ tondũ wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ thank you Mwathani nĩ tondũ o mũndũ na rita rĩake nĩ ũmũĩ Ngai nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twambararia rĩtwa rĩaku Ngai kuona ti tũhũ gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gũtĩo. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kwambarario. Woi igongona rĩrĩa tũraruta thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, reke gĩtĩkĩrĩke mũthenya wa ũmũthĩ, kĩhane ta mũtararĩko ũrĩa ũngĩkũgucĩrĩria wĩ kũu matu-inĩ. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũciũĩ. Ũratwĩra nĩ ũthuthuragia ngoro ũgacimenya na ũgacitaũkwo Mwathani. Mahinda-inĩ maya Ngai kũrĩ andũ me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Jehova kwĩnao matitikanĩtie maũndũ maritũ Mwathani, na nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ũciũĩ na ũgacitaũkwo Mũthamaki. Ũgĩcera mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ Jehova ndũgahĩtũkĩrĩre andũ aya Ngai, twamaiga moko-inĩ maku na nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima. Ũrĩa atonyire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, kũrĩ nake atonyire agĩturagwo Mũthamaki, kũrĩ nake atonyire aritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, kũrĩ nake atonyire akinyĩtwo nĩ mũico. Baba, ũratwĩra nĩ kiugo gĩaku atĩ rĩrĩa rĩothe twakinya mũico ũtuĩkaga kĩambĩrĩria kĩa mĩtũrĩre itũ. Baba, rĩrĩa tuona ta tũtangĩona mũthia, Baba, we nĩwe ũtuĩkaga kĩambĩrĩria kĩa mĩtũrĩre itũ, gĩtuĩke kĩambĩrĩria kĩa andũ aya Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake Ngai. Ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku atĩ ũtwandĩkĩte hĩa-inĩ ciaku, ũtũthomaga o mũthenya na ũkamenya mabataro marĩa twĩ namo. Ũratwĩra atĩ no ũkũmenyithagia tũbatiĩ gũkũmenyithia. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Mwathani twoka kũmenyithia, twoka gũkũmenyithia mabataro maitũ, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa Ngai mwega. Gĩũka ũtũhingĩrie ũgĩcerera arĩa angĩ Jehova ndũgatũhĩtũkĩrĩre. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ciana iria ũtũhete Baba. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ kĩrathimo Mwathani. Nao mararĩra nĩ tondũ matirĩ na ciana, no ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩrathimo. Ngai mwega, ĩtĩkĩra kũmacerera mahinda-inĩ maya Jehova, marorete kũhinga mathukuru. Ngai mwega, nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ. Jehova, twacũthĩrĩria na tweterera Ngai mwega na tũkĩiguaga Ngai, tũrona kwĩna mĩtino ĩrekĩka thĩinĩ wa mabarabara. Jehova, ũratwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ Jesu Kristo aranyarirwo. Thakame ya Jesu Kristo nĩ njiganu igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twaria thakame thĩinĩ wa mabarabara maya Ngai mwega, rĩrĩa megũka magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao Mwathani mwega, magitĩre no marangĩre Ngai. Nĩ twaregana na accident ciothe ibangĩtwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria thakame thĩinĩ wa barabara ici Ngai, magĩũka mĩciĩ-inĩ Mwathani moke marĩ agima, na ngumo na ũgoci no igũtũra igũcokagĩrĩra Jehova. Nĩ twetĩkia atĩ we nĩwe ndereba witũ Mwathani, rĩrĩa rĩothe twatonya ngari-inĩ Ngai, ona rĩrĩa rĩothe tũrathiĩ na magũrũ, we nĩwe ũtũgitagĩra ũtukũ na mũthenya. Ũratwĩra atĩ na kiugo gĩaku atĩ maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtukũ na mũthenya Ngai mwega. Gĩcũthĩrĩrie wone ciana ciaku Ngai, ũrĩa iratangĩka na igakorwo ciĩna guoya ngoro, mero nĩ mekũgera barabara Jehova, nĩ kuona mogwati marĩa mabangĩtwo nĩ mũcukani. Ũratwĩra na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũkakweheria ithũngũri ciothe ona irĩma ciothe nĩ ũgũtuĩka wa gũciaragania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ tondũ mogwati mothe mabangĩtwo nĩ mũcukani nĩ ũkũmeheria nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai mwega. Nĩ twagũtĩĩa twĩtĩkĩranĩtie twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai atĩ mogwati mothe mabangĩtwo nĩ ũgũtuĩka wa kũmeheria, na tũtigũcoka kũigua mĩtino rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ ũrũgamagia huho na makombe cikathĩkĩra rĩtwa rĩaku Mwathani. Rĩu nĩ tũretĩkia atĩ nĩ igwathĩkĩra rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, ihinda rĩrĩa ciana cireharĩria gũcoka mĩciĩ-inĩ. Baba, ĩtĩkĩra kũmagitĩra kũraihu na gũkuhĩ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũtũtwaraga Ngai mwega. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa akũrũ Baba, onao me moko-inĩ maku, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka maũndũ manene. Jehova, mĩrimũ yothe ĩngĩ ĩna marĩtwa na ĩrĩa ĩtarĩ na marĩtwa nĩyo twakũma mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa yendaga Yendaga kwĩgocithia igũrũ rĩa mĩĩrĩ ya andũ aku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ Ngai mũtũgitĩri mũthamaki. Twagwĩta igũrũ rĩa atumia na athuri mwathani, ĩtĩkĩra kwambarara thĩinĩ wa ngoro ciao na mĩtũrĩre yao Ngai, onekana kũrĩ mĩtũrĩre yao mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai mwega. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ wanake na airĩtu mwathani, twamaiga moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo nĩ mũcukani mwathani, nĩ tũramenya tageti ya ngoma nĩ kuona atĩ yuthi ĩtigakinyanĩra, na nĩgetha rũciũ rwitũ rũtuĩke rwa gũthirĩrĩkĩra mwathani. Ũtwĩrĩte na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũtũhete hinya na wathani, rĩu twahũthĩra hinya ũyũ na wathani ũrĩa ũtũhete thĩinĩ witũ, twaregana na maũndũ mothe mabangĩtwo igũrũ rĩa yuthi, nĩ tũretĩkia atĩ rũciũ rwitũ nĩ rũkũgacĩra gũkĩra ũmũthĩ Ngai mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ yuthi itũ nĩ ũgũtuĩka wa kũmĩkinyanĩria kũrĩa wendete makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũraririkana bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa atongoria na arĩa maratongorio Ngai mwega me moko-inĩ maku Ngai. Twambĩrĩirie na president na arĩa na cabinet yake mwathani, twamaiga moko-inĩ maku Ngai mwega, kũrĩ kũrĩa guothe marokĩrĩrwo nĩ shaitani, kũrĩa guothe marahũthĩrwo Ngai, ĩtĩkĩra gũtonya kũu guothe, ũhungure kũu guothe mwathani, kũrĩa gũtarĩ na ũgĩ ũheane ũgĩ Ngai. Atĩ Sulaimani akĩrũgamia akĩũria nĩkĩ angĩenda, ahoire ũgĩ tu mwathani. Aya maratongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova, twameteria ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na nĩgetha magĩtũtongoria Jehova, matũtongorie kũringana na wendi waku Ngai, na ithuĩ tũtuĩke a gwathĩkĩra kiugo gĩaku mwathani. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa makanitha Baba, kũrĩa guothe ũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kuonekana thĩinĩ wa icigo-inĩ ciothe cia Kenya, nĩgetha Jehova ũgĩe na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twambĩrĩirie na kanitha ũyũ witũ Ngai mwega, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩna handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha ũkonekaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe twoka gũkũrĩrĩra Jehova, ũgetĩkĩra gũtũigua na ũgatwanĩrĩria mũthamaki hũrĩtwo nĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ũrĩa aratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mwega, tũkĩririkana Rurodin Ngai mwega, o hamwe na famĩlĩ yake Ngai mwega, Jehova, o hamwe na athuri a kanitha na leaders mwathani mwega, o hamwe na evangelist me moko-inĩ maku, tĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega Ngai, nĩ tondũ ũtungata ũyũ we nĩwe wameteire mwathani. Maheage hinya mahinda-inĩ marĩa mothe maratungata andũ aku Ngai, nacio ngumo na ũgoci itũũre igũcokagĩrĩra, na rĩrĩa rĩothe magwĩta ũgatuĩka wa kũmaigua ũkamategera matũ maku Baba, nacio ngumo na ũgoci igatũũra igũcokagĩrĩra mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ bishofu Ngai mwega wa diocese ĩno Jehova, o kũrĩa guothe arĩ mwathani, onake twamwĩtĩria wega waku Ngai, na nĩgetha Jehova rĩrĩa rĩothe egũtũtongoria mwathani, tũgwathĩkagĩra maguta make Ngai mwega, nĩ tondũ we nĩ wamũitĩrĩirie maguta Jehova. Twerekereria moko-inĩ maku, nĩ tondũ hau noho tũngĩhota gũikara, tũtirĩ na ũikaro ũngĩ mwathani ũtiga moko-inĩ maku mwathani. Gĩtũririkane ithuothe Jehova thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Baba, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra na gũtũhe thayũ mwathani. Tũkiuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova, ĩtĩkĩra kũihũria ngoro citũ na wĩkĩre meciria maitũ ũrĩa tũgwĩciragia mwathani, tũgĩtonya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũtigakorwo tũkuma o ũguo mwathani mwega. Gĩtuongerere hinya kũrĩ ũrĩa atarĩ na hinya mwathani, nao arĩa arwaru mwathani ũtuĩke wa kũmahonia Jehova, nĩ tondũ nĩwe ugĩte atĩ arĩa arwaru moige nĩ ahonu Ngai, na arĩa marũmĩtwo moige arĩa marũndĩtwo marũgame Ngai, nĩ tondũ we nĩwe wathanĩte mũthamaki hũrĩtwo nĩ tha. Twerekereria moko-inĩ maku tũkĩhoya wega waku na roho waku mũtheru atuĩke wa gũthiĩ na mbere na gũtũtungata kumanagia na ihinda rĩrĩ Ngai, ũheane kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, ona mũtongoria Jehova moko-inĩ maku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twacokia ngatho, amen. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ Magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho tũgũkinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũgocithia, na nĩ thank you nĩ tondũ nĩ twaigua presence ya Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ĩĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nginya hau tũrĩ andũ arathime. Mũndũ mũrathime guoko thĩ. Mũndũ mũrathime ndakĩrĩ o gũkũ na ndangĩka atĩa? Ndangĩrumĩka. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda secretary aharĩrie nĩgetha atũhe notices, na makĩina ũguo makĩrĩkĩrĩria rwĩmbo, I mean kĩgoco, ndaigua rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ meciria-inĩ, nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, amũkĩra ngatho ngoro-inĩ. Gwĩkĩra rũciũ rwitũ. Amen. Tũtiamwĩhokera Mwathani rũciũ rwitũ o ũmwe na rita rĩake. Karibu secretary, karibu. Kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩngĩ tũhetwo nĩ Mwathani witũ gũka nyũmba-inĩ yake, na tũkamũnyita ũgeni mũrĩ inyuothe arĩa mokĩte, na nĩ ngũria kana kũrĩ na andũ mangĩkorwo macerete matathomaga na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame. Twĩna mũgeni ũmwe harĩa, Wilson Kameme. Amen. Tutikarĩte mũno gũkũ, no nĩ twokire na gũkũ itũra rĩrĩ rĩtagwo Judea, na nĩ tugire ũmũthĩ tũthome na inyuĩ. Mwathani agocwo. Haleluya. Hamjambo kanisa. Hata mi si jambo, no nĩ ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Nĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nyendaga tuhe Ngai tiga gwĩka atĩa? Na akĩnjiguĩrĩire itha ndakĩnjarahũrire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na meciria makwa manjĩra njũke thome na kanitha wa ACK. Noguo nĩguo Ngai ekugĩte, nĩ tondũ mũthenya ũyũ kanitha ũyũ rĩrĩa wakagwo nĩ aigĩte mũthenya ũyũ ngũkorwo handũ harĩkũ tũgĩthoma na inyuĩ. Na nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kuona thĩinĩ wa kanitha wake kwĩna muoyo, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Arĩa me kaburi-inĩ matingĩũka kũ, no ithuĩ twĩ muoyo, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Na Ngai aroiga tũmũcokerere na tũmũkumie na tũmwathĩkĩre, nĩ tondũ nĩwe wathanĩte atĩa? Ũcio nĩ watho. Hama nĩtwa njĩtagwo ithe wa Kevin, na ndigwĩciria ndĩ mũgeni ũguo mũno, no anga andũ amwe nĩguo tũikaraga itũra rĩa Judea rĩrĩa rĩtanĩtio na kanitha ũyũ, na ithe wa maitha nĩ ndĩrakĩmuona harĩa agĩikaraga, na nĩ ngatho mũno nĩ gũka na twagĩũka kanitha wake tũtagĩkĩte atĩa? No kanitha wa Ngai nĩ ũtindaga ũkĩrwo atĩ kũrĩa ũrathiĩ kũgoca Ngai atĩ ũtinde ũkiuga ũgĩthiĩ. Kwoguo nĩ tũkũtwarithania oro wega. Ngai atwĩra tũgoka gũthoma Sunday rĩ, to tũgagĩũka na mũkĩamũkĩre ngeithi citũ. Thank you ageni aitũ, na mwĩ karibu ona gũtuĩka ona ashiriki aitũ mwĩimbĩrĩrie andũ a Judea, tondũ Judea nĩ ĩrakũra na rĩti nene. Hamwe na arĩa marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra service inyuothe online, nĩ inyuothe mũigue mũiganĩire tũgĩthiĩ na mbere na service tũgĩtongorio nĩ itũra rĩa Bethlehem. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo tũgĩ celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo March. Mothers Union maracokia ngatho nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũthiaga mũkĩmaheaga tũrĩ o hamwe, na ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩendia kandi cia Mother Mercy Home nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa marathiĩ makĩharagĩrĩria ya mweri wa ikũmi wa ĩtano mweri 4, na kahinda gaka komiti okorwo nĩo marendia mathiĩ na mbere makĩendagia. Na nĩ maratwĩra fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 9. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu nĩ ũndũ wa Mũcatha project ĩrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra na tũkĩharagĩrĩria. Sunday ihiga rĩrĩa rĩoirwo rĩahana ta ũũ: English service tuoire 6,970, Kikuyu service 12,150, ciothe ciaturanĩrwo igoka 19,120. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Lilian Thara, na tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria harambĩ ĩrĩa twĩnayo ya mweri wa 6 mweri 9, nĩguo tũhote kwambĩrĩria project ĩyo ya Mũcatha. Senior Citizen Fellowship no ĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 4 mũthenya wa Aramithi. Nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa Maũndĩ Thursday gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ, na ithuothe nĩ tũrorio tũgoka service ĩyo, na tũcoke nĩ gũgakorwo na Good Friday service ĩrĩa ĩgakorwo ĩ service ĩmwe ĩkambĩrĩria thaa 3. Mũtungatĩri nĩ ekwaria ũhoro ũcio. Kuma kama nĩ maraiga nĩ marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia kama arĩa mekwenda kwamũrwo, na hena desk igĩtwo harĩa nja ya andũ arĩa mangĩenda kwĩyandĩkithia. Nĩ mũgũkorwo na Men's Fellowship ũmũthĩ kũrĩa St Anne's Rwaka kwambĩrĩria thaa 8. Cell Group Fellowship nacio ihana ta ũũ: Ngariri tũgathiĩ gwa Stephen Kariuki Jumaine thaa 10. Judea magathiĩ kwa Rose Musafi thaa 10:30. Bethlehem gwa Sarah Njoki Kabera. Nazareth kwa Matthew Ng'ang'a wa Gacaka na kwa Wahorida thaa 10. Macedonia kwa Nancy Gĩthuku kana wa Nyambura thaa 10. Matũra mothe nĩ marorio macemanie nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria fellowship fundraising ya Mũcatha. Judea Fellowship ĩrĩa tũkoragwo nayo ya matũra mothe ĩgakorwo Judea, sorry, kwa nyina wa Kamau kana Virginia mũthenya wa Sunday ĩno ĩ mbere itũ kwambĩrĩria thaa 9. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo mahana ta ũũ: kuma gwĩ chairman ũretwo John Mwaũra nĩ aroiga andũ arĩa othe marutaga mawĩra ma mĩako nĩ marorio magakorwo na mũcemanio. Kwĩna Mũgũga ward ĩrĩa agakorwo kuo Jumaine ya mweri 26 mweri ũyũ wa 3. Nyathuna ward ĩgakorwo Kirangari Polytechnic Aramithi mweri 28 mweri ũyũ wa 3. Kabete ward ĩgakorwo ACK Ndũnyũ Jumaine mweri 2 wa 4. Gĩtarũ ward ĩgakorwo ACK Ndũnyũ mweri 2 mweri wa 4. Na andũ acio a wĩra wa moko nĩ marorio magakorwo makuĩte copy ya gĩbandĩ na certificate ya wĩra wa technical na passport size photo. Imenyithia cia ikuũ: Family ya Hudson Mbũgua Kamau kwa Rong'u nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Sarah Wanjirũ Mbũgua ũrĩa ũrahurũkĩire bũrũri wa Dubai. Kwao nĩ hakuhĩ na Kĩhara Bright Star School, hakuhĩ na St Stephen Church Kĩhara. Mũthenya wa mathiko tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Famĩlĩ ya Samuel Ngigĩ wa Rũingĩ kana Sifo nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Sarah Jerry Ngigĩ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa kumana na mũtino wa barabara. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Munyaka gwa Sifo wa Warũingĩ hakuhĩ na Jose Maria. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma nao. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann Wanjirũ wa Mũngai. Ngai akũrathime secretary, to appreciate secretary witũ. Nĩ ihinda rĩega rĩa arĩa marĩ na tithe na sorry, nderwo ihiga mbere. Wathara, karibu. Kanitha mũrĩega. Kanitha mũrĩega. Ha marĩtwa njĩtagwo Lilian Thara na nĩ niĩ ngũmũhoya ihiga ũmũthĩ. Nĩ twahoywo ihiga, tũrehe ihiga. Nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ tũine. Nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ ihiga rĩarĩ na Musa ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa. Ĩni nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ ihiga tũrĩrũgĩre ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa. Tũine nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ ihiga rĩrĩ na muoyo ndĩmwĩre. Ĩni nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ ihiga rĩna atumia ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa. Tũine nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ ihiga rĩrĩ na athuri ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa. Tũine nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ ihiga rĩrĩ na muoyo ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa. Nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ ihiga tũrĩkenere ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa. Nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ ihiga rĩna gĩkeno ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa. Ĩni nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo rĩakwa ihiga, nĩrĩo Jesũ. Tumia twĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangĩnyenyeka. Tumia twĩhithe ihiga, ihiga rĩtangĩnyenyeka. Ithuothe twĩhithe ihiga, ihiga, ithuothe twĩhithe rungu rwa ihiga, ihiga. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ njega ya kũruta tithe na maciaro marĩa mangĩ mũndũ angĩkorwo arĩ namo. Ngatho ciothe. Nĩ hĩndĩ ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Oh, ndaigana gĩthũngũi. Nĩ hĩndĩ ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ndĩrona ta tũrĩa ũkai tũrehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi na nĩ tũkũrathimwo. Oh, tũkĩrehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ayuthi aitũ mũrũgame haha ũguo mũgoce Ngai na rwĩmbo na nĩ tũkũrathimwo tũgĩka ũguo. Nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Hau hangĩ nĩ mũkũrĩkia, twarĩkia kũhoera aya magĩcoka gũikara thĩ, koguo rũtikeherio rwĩkĩrwo stanza ĩyo ĩngĩ. Rekei tũhoe. Mwathani Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene o marĩa magegagia ngoro citũ. Ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũnene Ithe witũ wa matu-inĩ, tũgakuona Ngai ũgĩtwambararia ona ũgĩtũtĩa, tũgakuona ũgĩtũrathima Ngai, ũkĩrathima mawĩra maitũ, ũkĩrathima mĩgũnda itũ, ona ũkĩrathima Ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa guothe tumagaragĩra. Na nĩ thĩinĩ wa kũndũ kũu guothe Mwathani, andũ aya me haha ona angĩ matarĩ haha Ngai, arĩa marĩ online tithers othe nĩ twamanengera na tha-inĩ ciaku, getha kĩgongona kĩa ũthingu we wonaga maũndũ mothe hitho-inĩ, wĩtĩkĩre kũmarathima tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku Ngai gĩtwathĩte, na wĩtĩkĩre kũmakũmĩra memenyi Ngai, na nĩgetha kĩrĩa gĩothe marĩthũkũmaga Ithe witũ wa matu-inĩ gĩtuĩka gĩa ũteithio na kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao. Gĩtĩkĩre kũmoya rĩu Mwathani moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai magĩcoka kuma nyũmba-inĩ ĩno matũngane na irathimo nyingĩ nginya mage gwa gwĩkĩra, tondũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩguo kiugo gĩaku gĩtwarĩirie. Gĩtĩkĩre gũikarania hamwe nao, ona wĩtĩkĩre kũmarathima na matikanage. Jehova, matikanarĩmĩre mĩhuko mĩtũrĩku, mathingagĩre Ngai, nĩgetha kĩrĩa gĩothe marĩgĩaga nakĩo kĩgocithagie rĩtwa rĩaku na kĩrathimage mĩtũrĩre yao. Kĩmoe rĩu Ngai kuma mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho, twatha kĩrathimo gĩaku gĩtuĩke igai rĩao na gĩtũranie nao kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro Rũrũ rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we Ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba, naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku. We ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. We nowe, we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngainamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wobire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage. Wobire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega nĩ ũndũ wa kũmũgoca na kũmũgoca. Bwana Yesu asifiwe. Acio me hau mambe marũgame o ũguo. Mũtungatĩri. Aya, acio maraingĩra nĩ ciana cia Bethlehem na tũrĩ andũ arathime. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maya nĩ maciaro ma nda citũ. Na nĩ wacio marenda kũingĩra nĩ makĩingĩre rĩu. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ni wale tuliobarikiwa na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ni wale na Baba. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ni wale tuliobarikiwa na Baba. Mũrĩngĩ inyuothe. Mwathani agocwo. In front of you, it is Bethlehem Stars ready to present a dance and a memory verse. So sit back, relax, and enjoy. I'll be there for the highs and lows. Leave you mine and a heart gets broke. By your side and all along, I will be there. I'll be there for the highs and lows. Give you mine and a heart gets broke. By your side and all along, I will be there. No Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ya mĩambato na mĩikũrũko. Ahe ngoro yake rĩrĩa kwĩ thuthĩku, akoragwo mwena-inĩ wakwa rĩrĩa ndĩ wika, nĩ arĩkoragwo ho. Thank you. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana, kwa neno lako Yesu, tuma neno. Najua nikiwa nawe Bwana nitasimama tena, hata nikilemewa wewe utanishika tena, hata vita inijie Bwana utanipigania, watesi wajipange, Bwana utapigana nao. Hey, nimetoa mwenzenu, nimetoa, nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda, nikapanda ila mvua ikunyesha. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, neno lako Bwana, kwa neno lako Yesu, tuma neno. Nashusha nyavu, turn it around, nashusha nyavu. Bwana, sema tena, nashusha nyavu, turn it around, nashusha nyavu. Oh, turn it around, nashusha nyavu. Sitachoka, nashusha nyavu. Sitakata tamaa, nashusha nyavu. Bwana, tuma neno, nashusha nyavu. Bwana, turn it around, turn it around, oh, turn it around. Turn it around, turn it around, oh, turn it around. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tutikimahurira makobi. Mararia ũhoro wa kushusha nyavu. Gwĩtagwo kuga atĩa na Gĩkũyũ? Kũri kũrikia neti icio. Ĩĩ, nĩguo niĩ ndaigua, we tiguo waigua. Ĩĩ, na nĩ wega Ngai arathime ciana icio na acihithe. Bethlehemu maraina ta mũndũ wĩho ũrainire araiga atĩrĩrĩ, aha, na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe. Tũgatungate Ngai witũ na tũtigũtungata. Haleluya. Ĩ tũtikũmatiga ona acio nĩgetha tũgatungate tũrĩ hamwe. Gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ Bethlehem meharĩri na matega nĩgetha moke. Makĩgocaga Ngai na rwĩmbo kwae mũira magĩũke mũinage. Mwĩ sawa? Ndakaire Jehova ake ũtonga ũyũ mũingĩ ma, ũtonga wakwa mũingĩ bena mbũri nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũhe, ngũkaĩra Jehova rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru we Ngai wa rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũ Ngai nĩaheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara, biacara ĩgĩtherema mbia ikĩingĩha ta mahuti, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũhe naga ngũkaĩra Jehova rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna gane maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana. Ndiarĩ na gwa kũrĩma akĩ mĩgũnda mĩingĩ ma, magetha makĩingĩha bena njaa nyingĩ ma, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga, ngũkaĩra Jehova rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru we na rĩrĩa ndĩna no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ngĩhoya mwene Nyaga ciana gĩthoma wega mũno, ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ na thĩna menaguo, ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana, ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana. Ngũririkana Ngai wakwa. Kwina na kayũ kanene ngoce rĩtwa rĩaku tondũ wa mawĩko marĩa mothe. Ĩ, wa mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe. Tondũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ngũgũcoora nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Rĩrĩa wahonokirie mwana ndwandiganĩirie. Ngĩona kabere nĩkĩo ndambararia moko makwa ndoiga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mũno. Ngũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Ndagũtonga mũndũ ũrĩa ũkwĩyamũrĩire Baba na akaiga ĩno nĩ kĩrĩa kĩnini ũmũhete. Nĩ mũtongu, nĩ wega, nĩ wega mũno Baba. Nĩ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage. Rĩrĩa thomaga ya 19 cakia kĩrĩa gĩothe bataire nĩho ĩkoragwo. Naruo rũrĩmĩ rwa kũina thĩ-ĩno ngĩnjehereria arata ndamenyana na Jesũ ngĩgĩa na thayũ. Nĩ wega, nĩ wega mũno Baba. Ngũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage. Namba cia thimũ mũrugũrĩtha nĩ waheire nĩgetha ngũmenyithagie bata wa ngoro yakwa. Na rĩrĩa ndona nducia wega, nĩ wega mũno Baba. Ngũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ. Ĩni, nĩ wega, nĩ wega mũno Baba. Ĩ, ngũtũũra ngũgoocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Marĩa mothe we ũnjĩkĩire wa mbere nĩ ũndekeire mehia makwa mothe na ũkandua mũgai wa ũthamaki wa matu-inĩ. Thengiũ mũno andũ a Bethlehem, mwathani amũtuge na amwĩke wega. Ũmũthĩ gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ tũcarĩnjirwo nĩ itũra rĩa Bethlehem tondũ mokire nginya na marigithathi mao mothe moka kũmonia gũka na matega nyũmba-inĩ ya Ngai. Na kwa ũndũ ũguo nĩ tũgũcokia ngatho tondũ nĩ tũkuona nĩ kũrĩ na mbegũ ĩreka atĩa, nĩ kũrĩ na mbegũ ĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na ndakoimayo ona rĩrĩa agakũra. Rekei tũhoe. Baba, nĩ tuoka rĩngĩ gũkwĩra nĩ wega tondũ we ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ na nĩ ũtũthikagĩrĩria na wendo mũnene mũno mũno mũno. Nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho ona tũgagũtĩa mũno tondũ we nĩwe ũtũhete mahinda maya ma gũkorwo twĩ muoyo nĩgetha tũgũtungate thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũtwĩtĩte thĩinĩ wakĩo wĩna gĩtũmi kĩa mwanya. Na nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa itũra rĩa Bethlehem arĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte kuma gĩthomo kĩa mbere Ũgereire kũrĩ o. Ona rĩu nĩ tũretĩkia atĩ Mwathani no ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima toguo tũrathimĩte. Andũ aya moka kĩgongona-inĩ gũgũcokeria ngatho ona gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa harĩa Mwathani ũmakinyĩtie. Twagũtĩa na twakwambararia tondũ nĩ kuma mĩthithũ-inĩ ya indo iria ũmahete. Matonyete kuo Ngai makamũra icunjĩ cia gũgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũthaitha nĩgetha Ngai we wonaga maũndũ mothe hitho-inĩ ũrore andũ aya na ritho rĩaku rĩa tha. Nĩgetha Ngai ũmaramĩrie mĩhaka. Kũrĩa guothe moimagaraga magathiĩ kũmatha kĩgongona kĩa ũthingu ũtwaranage hamwe nao. Na ndũkanareke makoimagara Mwathani magacarie macoke moko matheri. Reke macokage marathimĩtwo nĩwe. Na Ngai wĩtĩkĩre gũkũma ciana ngi cia mĩrimũ na mathĩna maingĩ marĩa magiragia tũrĩage indo iria ũtũrathimĩte nacio tũrĩ akenu. Twakũhoya Mwathani ũrigicĩrie andũ aya mairigĩre Ngai mahithe harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na ũreke wega waku Mwathani ũmaigane. Twarana hamwe nao ũkarĩme hamwe nao Mwathani ũkĩmarathimaga tondũ nĩ ũtwĩrĩire nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ. Ona ũrathime njiarwa ciao Mwathani nĩgetha ciothe itũre irĩ ndathime. Tondũ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Andũ aya magĩikara thĩ kanitha mandukani mũngĩrĩ haha nĩgetha tũke tũhingĩte. Kana ũmũthĩ mũtikwendaga kũina? Ĩĩ, mũikũrũkange na ihenya. Okĩra ndĩmatige rĩrĩa ngaigua karumbeta. Kajesu agĩtana igũrũ. Rĩrĩa ngaigua karumbeta. Kajesu agĩtana igũrũ. Ngokĩra ndige mothe. Ndĩmatige. Ngokĩra ndĩmĩtige. Ngokĩra ndĩcitige. Tige ngokĩra ndige mothe. Tige ngokĩra ndige mothe. Tige madukani mwetwo mwĩtĩke. Madukani mwetwo mwĩtĩke. Na niĩ njetwo njĩtĩke. Kanitha mwetwo mwĩtĩke. Ahunjia mwetwo mwĩtĩke. Ĩke athuri mwetwo mwĩtĩke. Na niĩ njetwo njĩtĩke. Atumia mwetwo mwĩtĩke. Ĩke na yuthi mwetwo mwĩtĩke. Na kwaya mwetwo mwĩtĩke. Na ithuĩ twetwo twĩtĩke. Na kwaya mwetwo mwĩtĩke. Na ithuĩ twetwo ĩke kanitha mwetwo mwĩtĩke. Tige andũ othe mwetwo mwĩtĩke. Tige ngokĩra ndige mothe. Tige rĩrĩa ngaigua karumbeta. Ngoro rĩrĩa ngaigua karumbeta. Jehova na mũgambo akĩũria nũ ũgũthiĩ ĩ kĩrĩa gĩtheru mũno sana akaheo ĩ akaheo ĩ Musa ndaigana kũrĩa marĩgũ ĩ na thutha na mũgambo akiuga Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ Jehova ĩ ũmũthĩ Jehova nĩaretana Njũragia ndĩ matu-inĩ nũ rũmbũyagia ndeto ciakwa ara na Musa arathi ĩ tũrorete kwambata kĩrĩma mũno sa ĩ kĩmetametaga ndeto cia ũthingu ũthingu wa ũthingu ĩ aici matikambata kĩrĩma ehiana tikambata ehia othe makaharũrũkio thĩ kwambatwo Theru kwambatwo theru arĩa matakambata kĩrĩma Nyagoka na ibuku rĩake amathomia mũndũ rĩtwa rĩake orio yama ĩmaro inĩ hĩndĩ ĩyo mambie gũtetia ngoma ĩ na wĩra mũnene twanaruta ĩka ĩka tarĩ thaka ĩka ĩ mbugĩrĩrio nene gakorwo kuo kĩrĩ ĩ makĩũria narĩ korwo nĩ tuoĩtire ĩtwĩrire ĩ mbugĩrĩrio nene gakorwo kuo makĩũria narĩ korwo nĩ tuoĩtĩri Mwathani tĩri ĩ mbugĩrĩrio nene gakorwo kuo mũico na wĩra mũnene twa Ruta karĩa ĩka nitĩri ĩ Jehova etanire na mũgambo ũgũthiĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩnene mũno ĩ akaheo nani akaheo nani. Tũmahũrĩre rũhĩ rĩngĩ. Nĩ wega. Na nĩ ndaigua ũhoro wa andũ makahingĩrĩrio, tũtigakorwo tũrĩ a kũhingĩrĩrio, nĩgetha tũheane mũhothi na nĩgetha tũigue nginya kiugo kĩa Ngai. Tũkũina rwĩmbo tũtongoretio nĩ kwaya 118, 118 na 95 iria ngũrũ. 118 na 95 iria ngũrũ. Ciaku mũkũri nĩwe wainĩrwo nĩ ciana Hosana wa Daudi. Ũgocio na riri nĩ ciaku mũkũri nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Mũtũnene nĩ maramũkumia makamu. Nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Isiraeli a tene mathiĩ mbere manyitĩte makĩndũ na magũrũ. Ũgocio na riri nĩ ciaku mũkũri nĩwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. maja, tware maja, tũgakena mũno tũmũrere. Tware maja, tware maja, tũgakena mũno tũmũrere. Ti-itherũ nĩ tũgakena mũno Mwathani mũno o ta ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũkenia. Ũguo Mwathani tũkoretwo ũkĩrehe matega maitũ nawe Ngai ũgatũkenia na irathimo ciaku. Tũgũthaitha mũno Mwathani wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ ndagĩka iria tũkũigua kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ na maũndũ maitũ nĩgetha Jehova ithuĩ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tume tũrathimĩkĩte nĩwe, atume Mwathani tũtungatĩirwo nĩwe nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tuikarei thĩ. Mwathani agocwo. Gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa tha ciake, wega wake ona wĩhokeku wake igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo akĩndungata na ũrĩa akoretwo agĩtwarana na niĩ ona akoretwo akĩnjĩka wega. Njĩtagwo James Ngugi na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩkĩrĩ mũhonoku na tũragĩtungata archidiaconary ĩno itũ ya Karura, ndĩkĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ciana na mbeũ njĩthĩ archidiaconary itũ. Gũcokia ngatho mũno ona kwĩ area dean nĩ ũndũ ona wa mweke ũyũ na kũnjĩtĩkĩria ngayane kiugo kĩa Ngai hamwe na ithuĩ. Maandĩko ma Ngai marĩa tũthomeirwo kuma ibuku-inĩ rĩa Mariko mũrango wa 11 kwambĩrĩria gũthoma mũhari wa mbere gũthiĩ ũguo nginya mũhari wa 11. Mariko 11 nĩ maandĩko maratwĩra ũrĩa Kristo etirie gĩcaũ kĩa ndigiri akĩhamba akĩarĩrwo makĩndũ o ta ũrĩa tũgĩkire na makĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kuma rĩrĩa twarĩ na makĩndũ gũkũ mwaka ũcio ũngĩ rĩu nĩ twakinyia kana nĩ twanina mwaka mũgima arĩa twarĩ haha na makĩndũ, na gũkĩona atĩ nĩ tũgĩkinyĩtie mwaka mũgima na tũkanina mwaka mũgima kuma o rĩrĩa twarĩ haha mwaka ũyũ. Kũu nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa gũtũmĩte ithuĩ tũkorwo tũrĩ muoyo, kũrĩa gũkoretwo ithuĩ tũkorwo tũrĩ na riri, kũrĩa gũkoretwo ithuĩ tũkorwo tũthakarĩte ũguo. Bwana apewe sifa. Ona gũgĩkorwo tũgĩtongorio nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa ũmũthĩ rĩ, githĩ ti Ngai? Nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo tũhana ũguo na tũthakarĩte, ona ciana citũ ũguo cigwĩthakarĩte haha, githĩ ciuma thaka? Ciana icio nĩ thaka na nĩ ciaina wega, ciauga tũgĩikie ndarwa citũ, ĩtiguo tũgĩcuce nyavu, tũgĩikie ndarwa thĩinĩ wa kũrĩa kũriku. Na Kristo hĩndĩ ĩrĩa akĩingĩraga Jerusalemu, agĩkĩingĩra agĩtũmana akĩra andũ mathiĩ mohore gĩcaũ kĩa ndigiri, na harĩa mathire gũkĩohora kĩohetwo nja wa mũromo, na magĩkĩohora nĩ amerire, mũngĩũrio nĩ mũndũ nĩkĩ mũreka, mũmwĩre nĩ niĩ ndamũtũma mũgĩre ndigiri ĩyo. Na ndigiri ĩno ndĩarĩ kana ndĩarutithĩtio wĩra ũngĩ matukũ marĩa marĩ mbere. Ndigiri ĩyo ndĩatahithĩtio maĩ o ũrĩa iria ingĩ ciatahithagio maĩ, kana gũkuithio mĩrigo o ũrĩa iria ingĩ ciakuithagio mĩrigo hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ kĩarĩ gĩcaũ gĩtiarĩ gĩkinyanĩru wega. Na hĩndĩ ĩyo magĩgĩthiĩ, we nĩ amenyaga atĩ kwĩna andũ megũka mamorie nĩkĩ kĩratũma muohore kana nĩkĩ mũreka. Na magĩthiĩ, maandĩko matwĩra twathomerwo matwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa mathire makĩohora nĩ kwagĩire na andũ mokire na makĩmoria nĩkĩ mareka, nao makĩmacokeria o ta ũrĩa merĩtwo macokie, na mamacokeria andũ acio matiamoririe kĩũria kĩngĩ kana makĩmwĩra ũndũ ũngĩ, no gũthiĩ mathire, nao aya magĩtigwo makĩohora gĩcaũ na magĩtwarĩra Kristo, nĩ tondũ nĩ mũthamaki wathanĩte. Hĩndĩ ĩrĩa mĩtũrĩre itũ twathanĩrwo nĩ Ngai, ona mũndũ ona ũrĩkũ orie kĩũria, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhĩngĩcana, nĩ tondũ nĩ Ngai wathanĩte. Ndigiri ĩno Ndĩarĩ ya andũ aya mohoraga. Ndigiri ĩno ĩkĩohorwo nĩ aya mohoraga, ona matioĩ ene nũ. No ona morio, arĩa mamoririe tondũ nĩ moĩ ene, hatirĩ handũ mamerire atĩ nĩ mũraiya, hatirĩ handũ mamerire tigana nayo, no gũkira makirire na magĩthiĩra nĩ tondũ we Ngai nĩ arĩtie. Bwana apewe sifa. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aria mĩtũrĩre itũ, ona etumanĩte atĩa, hĩndĩ ĩrĩa aria mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona kũgagaĩte atĩa, hĩndĩ ĩrĩa aria, ona maũndũ mathiĩte ta megũkũhĩngĩca atĩa, aria kiugo gĩake nĩ kĩiganu maũndũ mothe mahorere, kiugo gĩake nĩ kĩiganu maũndũ mothe magĩrĩre, kiugo gĩake nĩ kĩiganu maũndũ mothe macoke ũrĩa mabataire gũikara. Andũ aya magĩkĩohora gĩcaũ kĩa ndigiri magĩgĩtwara, na hĩndĩ ĩrĩa magĩtwarire, we Kristo akĩhamba gĩtĩ gĩcaũ gĩkĩ kĩa ndigiri, na maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ marutaga nguo ciao makara thĩ nĩgetha ndigiri ĩno ĩgere igũrũ wa nguo icio ciao. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we nguo ĩyo wĩkĩrĩte na nĩguo mĩendete rĩ, no ũrute mũndũ akinyange? No ũrute nguo ĩyo warĩre ndigiri ĩgere igũrũ wayo? Nĩ tondũ nĩ ũmendete. No andũ aya matioririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũratwĩra twarute, kana nĩkĩ kĩratũma gĩkĩ kĩratũtindĩkĩrĩria nginya tũkaruta nguo citũ tũkara cigerwo igũrũ nĩ ndigiri? Nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte atĩa? Ngai nĩ arĩtie. Na makĩruta na wendo mũingĩ mũno. Hatirĩ mũndũ waringĩrĩirio kũruta, ona nĩo marĩ na wendo mũno wa kũruta, makĩaraga thĩ o ta ũrĩa mũhiki aragĩrwo macuka rĩrĩa arathiĩ kũhika. Atumia githĩ mũtiaragĩra mũhiki macuka? Mũkamwarĩra hĩndĩ ĩyo ndendagwo akinye tĩri nĩ tondũ nĩ mũthenya wake. Ũguo noguo andũ kamaraga nguo ciao, makarĩra Kristo nĩgetha agere igũrũ tondũ nĩ mũthamaki, na tondũ nĩ moĩ nũ ũcio ũragera hau igũrũ wa nguo ciao, tondũ nĩ mamenyaga ona agera nguo igũrũ wa nguo ciao citigũkũra, nĩ tondũ we nĩwe ũmahete na nĩwe ũkũmahe ingĩ nyingĩ, nĩ tondũ we nĩwe mũheani ũrĩa ũheanaga ingĩ thaka gũkĩra iria marĩ nacio. Na makĩara na angĩ arĩa makĩrĩ na mahuti ma makĩndũ magĩkĩara mahuti macio ma makĩndũ, na nake akĩgera igũrũ wa makĩndũ agĩthiĩ agerete ũguo. Makĩndũ rĩ, mũkĩndũ nĩ mũtĩ ũmwe mũri waguo ũthiaga mũno na ũkoragwo wĩ mũriku mũno, na mũri ũcio ũthiaga ona ũhandĩtwo kana ũkũrĩte handũ hena tĩri mũmũ mũno kana handũ hena mahiga, wĩyethagĩra njĩra ũgathiĩ ũkauma tĩri-inĩ ũyũ mũmũ ũgakinya tĩri-inĩ ũrĩa mũhoro na ũgatuĩka wa kwĩyethera harĩa hena maĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩoka rĩhiũ mũno, mũtĩ wa makĩndũ nĩ woitaga mahuti, ona waita mahuti ndũkoragwo ũmĩte, ũkoragwo ũrĩ o mũigũ. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa riũa rĩara, nĩ mahuti woitaga tu, noguo ona ũngĩũtema ũkoragwo ũrĩ mũigũ. Na mũtĩ wa mũkĩndũ ona ũngĩũtema nĩ ũikaraga mũno ũngĩkoma gũkĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ mũtĩ ũcio nĩ ũkoragwo wĩigĩire maĩ. Andũ akwa thĩinĩ wa Kristo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkĩririkana ũrĩa Kristo aingĩrire Jerusalemu, andũ makĩmũinagĩra Hosana, Hosana, na agĩkũngũyagio na akĩarĩrwo makĩndũ rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa marĩire Kristo makĩndũ, ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa marĩire Kristo nguo ciao nĩgetha agere igũrũ, nĩ tondũ nĩ moĩ Kristo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao, nĩ moĩ Ngai ũrĩa ũmakuĩte, na nĩ moĩ Ngai ũrĩa makuĩte. Ĩ hihi we nĩ ũĩ Ngai ũrĩa ũkuĩte? We nĩ ũĩ Ngai ũrĩa ũgũkuĩte matukũ maya tũratũra? Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ, nĩ ũĩ Ngai ũrĩa ũgũkuĩte? Cokia ũmũrie, nĩ ũĩ Ngai ũrĩa ũkuĩte? Angĩkorwo Ngai ũrĩa ũkuĩte nĩ mũnene mũno, aroka agathana nginya andũ matingĩũria kana matingiuga gĩcaũ kĩu kĩa ndigiri ti yanyu, tigai nao. Maigua nũ watũmana, andũ no gũthiĩ marathiĩ rĩ. Nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, na we ũkuĩte Ngai mũnene? Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ũcae? Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ũthĩnĩke? Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ũthinĩkane ngoro, na we ũkuĩte Ngai mũnene ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria? Ngai ũrĩa ũtũmĩte mũtũrĩre waku ũgeme ũguo, Ngai ũrĩa ũtũmĩte mĩtũrĩre itũ ĩgeme ũũ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩra na maandĩko-inĩ maya na kũririkana gũkũ kwa ũrĩa Kristo aingĩrire Jerusalemu na ndũhiũ rĩ, we akĩingĩra, aingĩrire akĩmenyaga atĩ kiumia gĩkĩ kĩrĩ mbere yakwa, kana thikũ ici cirĩ mbere yakwa, thikũ ici nĩcio njĩhu mũno, tondũ nĩcio iria thikũ iria ngũthiĩ kũnyarirĩka. No ona akĩmenyaga nĩ thikũ iria gũthiĩ kũnyarirĩka, we ndaigana gũkorwo na kĩeha, we ndaigana gũkua ngoro na gũtiganĩria, we ndaigana kuga atĩ niĩ ndigũthiĩ rĩu nĩ ndanoga. Aca, we athire akĩmenyaga niĩ njũkĩte kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa andũ aya, aya akwa nyendete. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa akwa nyendete. Na nĩkĩo na ithuĩ tũkire gũkũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tũkuĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩ tũĩ Ngai ũrĩa ũkoretwo agĩtũkua matukũ maya mothe. Na tũkire gũkũ kũmũgoca na gwetha ũthiũ wake, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai mũnene mũno, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Ona ithuĩ tũngĩthiĩ ta tũkũhererekera rĩ, we ndahwererekaga, nĩ tondũ nĩwe ũkaga. Ona tũitĩrĩirio maĩ, akagwatia mwaki wake, na agwatia mwaki wake, mũtũrĩre witũ ũgakana, maũndũ maitũ magakana rĩngĩ, na tũgatuĩka a kũgĩa ũrugarĩ. Bwana apewe sifa. Hĩndĩ ĩrĩa twakĩmenya ũguo rĩ, nĩ tũgĩbataire tũkĩmenye atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũhana mũtĩ wa mũkĩndũ. Nĩ tondũ mũtĩ wa mũkĩndũ ũngĩthiĩ gũũtema thaa ici nĩ ũkũnoga mũno, tondũ ũngĩrora gĩtina kĩa mũtĩ wa mũkĩndũ harĩa kĩanda, gĩtina kĩaguo gĩkoragwo gĩ gĩtungu mũno, na harĩa kĩanda mahuti marĩa makũrĩrĩru mũno makoragwo mahana mĩigua, koguo nĩ ũkũirĩka mũno ũngĩgatema. Onokorwo no ũkũũtema thutha-inĩ ũcio rĩ, ũngĩkaũtema mũno rĩ, nĩ ũgũkorwo wĩcirĩtie mũno ũrĩa ũkũũtema. Na ithuĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ, tũgĩbataire gũkorwo tũhana mũtĩ wa mũkĩndũ, nĩ tondũ mũtĩ wa mũkĩndũ rĩ, ũkoragwo ũkĩrũgamĩrĩra kana ũkoragwo ũkĩ represent righteousness, wĩhokeku ũkoragwo kana ũtheru ũkoragwo ũkĩrũgamĩrĩra ũtheru. Na harĩa mũtĩ wa mũkĩndũ ũhandĩtwo rĩ, no ngĩthiĩ ũrore harĩa mũtĩ wa mũkĩndũ ũhandĩtwo rĩ, hatikoragwo na mĩtĩ mĩingĩ ĩkũrĩte, tondũ mahuti maguo makoragwo me manene, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkũra hau gĩtina-inĩ kĩaguo. Ona ria rĩtikũraga rĩkaneneha, thiĩ ũrore. Ona ria rĩrĩa rĩkũraga mĩmera-inĩ ĩno ĩngĩ, rĩtikũraga rĩkaneneha hau gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũkĩndũ. Nĩ tondũ mũtĩ ũcio nĩ mũtĩ wa mwanya mũno, na nĩ mũtĩ wa bata mũno thĩinĩ wa Mũkristo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũhana mũtĩ wa mũkĩndũ, nĩ tondũ mũtĩ wa mũkĩndũ nĩguo ũrĩa hatirĩ mũndũ wathire agĩtua mũkindũri akĩara hau thĩ, Kristo akĩgera igũrũ waguo. Gũtirĩ mũndũ wathire agĩtua mũkorobia akĩiga hau, matuire mũtĩ wa mũkĩndũ. Tũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ, korwo ũhana mũtĩ wa mũkĩndũ. Mũtĩ wa mũkĩndũ rĩ, no nginya ũkorwo we nĩ ũratuonia wĩhokeku waku kũrĩ Kristo, kana wĩhokeku waku wa Ũkristiano. Na mũtĩ wa mũkĩndũ nĩ ũtuonagia wĩhokeku waguo gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ mĩingĩ mũno. Nĩ ũtuonagia wĩhokeku waguo gatagatĩ-inĩ ka riũa rĩarĩte mũno, gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio, nĩ ũtuĩkaga wa kũrũgama na kwĩhanda. Ĩ hihi we ũngĩkorerwo nĩ ihuhũkanio rĩ, we nĩ wĩhandaga wega? Ĩ hihi we kũngĩũka rũhuho rũnene mũno rĩ, nĩ rũgũkuaga kana we wĩhandaga hau, rũhuho rũkahĩtũka na rũgathiĩ rũgagũtiga hau. Endwa akwa thĩinĩ wa Kristo, rekei tũkorwo tũrĩ andũ matariĩ o ta mũtĩ wa mũkĩndũ, na tũmenye atĩ ithuĩ tũigĩtwo gũkũ thĩ nĩgetha tũrũgamĩrĩre ũkristiano twĩna ũcamba, twĩna ũmĩrĩru, na tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ na kana gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩũka gũtweheria hau, no Ngai ũrĩa witũ ũmwe, ũrĩa tũhoyaga na ũrĩa tũrũgamĩrĩra twĩ gũkũ rungu rwa riũa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ tũbataire kũmenya rĩ, nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũbataire gũkorwo tũrĩ twĩna prosperity ya mũtĩ wa mũkĩndũ, kũgacĩra. Mũtĩ wa mũkĩndũ nĩ ũgacagĩraga mũno gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio nyingĩ. Mũtĩ wa mũkĩndũ nĩ maita manini mũno ũngĩkorwo ũgĩitĩrĩrio maĩ. Nũ ũrĩ wona mũtĩ wa mũkĩndũ ũgĩitĩrĩrio maĩ? Nĩ maita manini mũno. No anga ge kanini wakahanda, no wathundũka wakũra, nĩ maita manini mũno ũkoraga ũgĩitĩrĩrio maĩ. Nĩ tondũ guo nĩ wĩtĩkĩraga kũgacĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩmera mĩingĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ, gatagatĩ-inĩ ga gũka na ona ũngĩkorwo ũtukanĩtio na mĩmera ĩngĩ, guo nĩ ũgacĩraga na ũkarũgama, nĩ tondũ nĩ ũramenya guo nĩ mũtĩ wa mwanya kana nĩ mũmera wa mwanya. Onawe ũkĩrĩ mũndũ wa mwanya thĩinĩ wa Ũkristo. Mũndũ wakwa thĩinĩ wa Kristo, wĩ mũndũ wa mwanya, we ndũrĩ mũndũ o ũguo, Ngai akũmbĩte wĩ mũndũ wa mwanya. Na nĩkĩo bataire kũrũgama na gũkorwo na ũgacĩru thĩinĩ waku na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra, nĩ tondũ Ngai atũmbire tũikare thĩ na tũtuĩke a kũgacĩra. Bwana apewe sifa. No nginya tũgacĩre. Kĩrĩra ũcio ũngĩ, ĩtĩkĩra kũgacĩra. No nginya tũgacĩre endwa akwa thĩinĩ wa Kristo, nĩ tondũ hĩndĩ yothe twĩ gũkũ, ũtokĩre ũgiginyane, ũgiginyane gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, ũkĩre rũcinĩ ũgathiĩ wĩra ũkagiginyana, ũgokĩra gatagatĩ-inĩ ka biacara nyingĩ, na ona wamenya biacara yaku ĩna andũ aingĩ mamĩigĩte, ũgathiĩ ũkahingũra ũkagiginyana, o kĩrĩa ũrarĩma wamenya kwĩna andũ aingĩ mararĩma, ũkagiginyana, na kũgiginyana kũu rĩ, kũu nokuo Ngai egũtũma ũtuĩke wa kũgacĩra. Bwana apewe sifa. Ngai ũgeretie maigana ũkaremwo, woete kwa ihinda na kũhoya, rotete iroto cigana, no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie, giginyana tu. Agiginyani nĩ megwatagĩra kĩ kĩa hinya. No nginya twĩtĩkĩre kũgiginyana mwendwa wakwa thĩinĩ wa Kristo. Ona mangĩũka marĩkũ, ona mahana atĩa, no nginya twĩtĩkĩre kĩ? Kũgiginyana. Maandĩko matwĩraga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na kĩ? Na twĩgwatagĩra kĩa hinya. Ũtokĩre kũgiginyana rĩ, nũ ũngĩũka kũgiginyana ithenya rĩaku? Hatirĩ. No nginya we wĩtĩkĩre gũkĩra ũgiginyane, o ta ũrĩa mũtungatĩri auga atĩ andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ mokire na ciana ciao nĩgetha mamonie kũgiginya nginya kĩ? Ũthamaki ũyũ. Tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wa kũgiginyanĩrwo. Na nĩkĩo gatigiri karĩa kohetwo rĩ, karĩa kohorirwo, kĩarĩ gĩcaũ, koguo ndĩarĩ kana gĩtiarĩ gĩkinyanĩru wega, kĩagiginyanire gũkua mũthamaki nginya gĩkĩmũkinyia kũrĩa athiaga. Gĩkĩgiginyana, tokorwo hihi gĩtiomĩrĩirie mahĩndĩ wega gĩcaũ kĩu, tondũ korwo nĩ kĩomĩrĩirie na kĩarĩ gĩkinyanĩru rĩ, githĩ gĩtiangĩakuithagio mĩrigo na gĩgatehithio maĩ? No nĩ kuonania gĩtiarĩ gĩkinyanĩru wega, na nĩkĩo kĩretwo gĩcaũ, tondũ nĩ gĩcaũ na kĩohetwo harĩa mũromo-inĩ nĩgetha kĩroragwo wega nĩ mwene. No Kristo agĩtũmana kĩu kĩu gĩtakinyanĩrĩte wega. Mwendwa wakwa, tũkire gũkũ nĩgetha twĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai arenda wĩ ũtarĩ mũkinyanĩru wega nĩgetha agũkinyanĩrie. Gũtiramakania nĩ ĩria ĩrĩkũ, gũtiramakania nĩ ha, wĩ mũrĩmi wa ng'ombe, wĩ mũrĩmi wa ngũrwe, wĩ mũrĩmi wa mbũri, wa ngũkũ, o kĩrĩa ũrĩmaga, kana nĩ matharũ, kana nĩ indo cia mũgũnda, o kĩrĩa ũrĩmaga rĩ, na nĩ ũragio nĩ tũtambi rĩ, tũgoka, nĩ ũragio nĩ mbaa rĩ, Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, o hau noho ndĩroka gũkũgacĩrithia, o hau nĩho ndĩroka gũkũgacĩrithia, nĩho ngũtũma ũthereme, tondũ niĩ nĩ niĩ mũthamaki ũrĩa wakũheire rĩciria rĩrĩ. Bwana apewe sifa. Nĩkĩ kĩratũma tũcae? Nĩkĩ kĩratũma twĩtigĩre? Nĩkĩ kĩratũma tuone ta tũtangĩhota gũtuĩkania? Nawe mũthamaki nĩ arauka na nĩ okire nĩgetha ithuĩ tũtuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ, tũrĩkie na tumĩre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Njĩrĩra ũcio ũngĩ wĩyũmie nginya tumĩre. Tũtiraumĩra ithuĩ, no nginya twĩke atĩa? Twĩyũmie, no nginya tumĩre. Rekei twĩtĩkĩre kũgacĩra, ona twakorwo tũhatĩkĩtwo mũno na mbarĩ ciothe, ona twakorwo tũgiginyĩtwo mũno na tũgatindĩkwo kona-inĩ ya mũtũrĩre, no nginya twĩtĩkĩre kũgacĩra, nĩ tondũ kũgacĩra gũkũ nĩ gwitũ na ciana citũ. Gĩcaũ gĩkĩ gĩgĩkinyia Kristo na kĩamũkinyia gĩcaũ kĩu, nĩ twaiguaga ũhoro wakĩo rĩngĩ? Tũtiguaga. We gũthĩnĩka kũrĩa ũrathĩnĩka, kũhatĩrĩrĩka kũrĩa ũrona ũhatĩkĩte, ũhatĩrĩrĩkĩte, koguo ũrona ta ũinamĩte ngoro, ũguo ũrona ta riũa rĩrĩ rĩa mũtũrĩre rĩgũcinire mũno rĩ, kĩmera gĩkĩ gĩahĩtũka rĩ, riũa rĩrĩ rĩtigũgũcina rĩngĩ. Kĩmera gĩkĩ kĩahĩtũka rĩ, kũhinyĩrĩrĩka kũu ũhinyĩrĩrĩkĩte rĩ, ta mako ndũgũkũigua rĩngĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gĩcaũ gĩkĩ kĩakinyirie Kristo rĩ, tũtikĩiguaga rĩngĩ. No nĩ gĩakinyirie ũ? Mũthamaki. Onawe no gacĩra, no gacĩra ũragera, na gacĩra gaka watuĩka wa gũtuĩkania, waga kumĩra na gũkua ngoro gatagatĩ, mwendwa wakwa, mũrata wakwa thĩinĩ wa Kristo, waumĩra rĩ, ta maka mwena ũrĩa ũngĩ, ũgakora maũndũ marĩ mega. Githĩ to ithuĩ tũgacoka haha tuge nĩ mũriũku, ndarĩ kĩ kaburi, nĩ kuonania we nĩ aumĩrĩte mwena ũrĩa ũngĩ na tũgatuĩkania. Bwana apewe sifa. Ona ihinda rĩrĩ ũrona ta ũginyĩrĩirio mũno rĩ, kana ũrona ta wĩna thũ nyingĩ rĩ, ta maka icio no cia gũgũtwarithia karũgendo nĩgetha ũkinye mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ korwo ndũragerera hau ũragerera, ndũngĩkinya mwena ũrĩa ũngĩ. No nĩ ũndũ wa kũgerera hau nĩ tũgakinya mwena kĩ? Mwena ũrĩa ũngĩ. Mũtĩ wa makĩndũ ona wakorwo urĩirwo nĩ mbura nyingĩ mũno, guo maĩ macio matiũtoragia. Ona wacinwo nĩ riũa mũno, ndũmaga. Ona kũngĩkũra riũa rĩrĩkũ kana gũkũre ria rĩrĩkũ, mũtĩ ũcio ndũtoragio. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahanda mbembe rungu rwa mũtĩ, nĩ ikũraga, cihanaga tũtũngũrũ, ĩtiguo? Ona mĩtĩ ĩngĩ ĩngĩhandwo gatagatĩ-inĩ kana ĩrigicĩirie mũtĩ wa makĩndũ, mũtĩ ũcio wa ikĩndũ guo no wĩyethagĩra njĩra, no ũgiginyanaga na ũgatuĩka wa gũkũra na wa kũneneha. Ona mĩtĩ ĩigana atĩa ĩngĩhandwo hau ĩgĩthiĩ kwĩyethera maĩ na thĩ, mũtĩ wa mĩkĩ wa mũkĩndũ ũthiaga ũkeyethera maĩ, na nĩguo ũnyuaga maĩ marĩa maingĩ. Bwana apewe sifa. Andũ akwa, tũtiraumĩra nginya tũrĩkie na tũtuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ. Na twarĩkia kũmenya atĩ ithuĩ nĩ tũbataire na nĩ tũkũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ rĩ, nĩ atĩ mũkĩndũ ũkoragwo na mbica njega mũno. Na nĩkĩo wonaga mũtĩ wa mũkĩndũ nĩ ũkoragwo wĩ mũruru mũno, Na andũ aingĩ nĩ mendaga kũhanda mũtĩ wa mũkĩndũ kwao nĩ tondũ nĩ ũkoragwo wĩ mũthaka na nĩ ũkoragwo na mbica njega ya kuonania riri. Ona ithuĩ tũkĩrĩ a Kristo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũkũ nĩgetha twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ maandĩko ma Ngai atĩ ithuĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũhumba riri o ta mũtĩ wa mũkĩndũ ona riũa rĩara. Ngai nĩ aratũhumba riri ona twagerera marĩkũ, we Ngai nĩ aratũhumba kĩ? Nĩ aratũhumba riri. Na ithuĩ tũgũthakara, tũtuĩke a kũgacĩra, tũtuĩke a kũrura, tũtuĩke a kwendeka, nginya andũ matuona monage anga nĩwe anga tiwe, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atũhumbĩte riri, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atũmĩte ithuĩ tũtuĩke a kũgacĩra. Thĩinĩ wa itũũra rĩu nĩ kwarĩ na ndigiri nyingĩ mũno, no ndigiri ĩno noyo yacagũrirwo, tondũ toyo tu kĩarĩ gĩcaũ, no nginya gũkorwo nĩ kwarĩ na njaũ nyingĩ cia ndigiri, no ĩno nĩyo yekire atĩa? Nĩyo yacagũrirwo. Na ĩno yacagũrirwo rĩ, yacagũrirwo nĩ tondũ ndigiri ĩno nĩyo Kristo endaga kuonania atĩ niĩ ona ndĩ mũthamaki nĩ ndĩrenyihia mũno nĩgetha njũke na nduĩke wa kũmũhonokia, nĩgetha njũke ndĩmũrehere ũthamaki wa igũrũ, nĩgetha njũke nduĩke wa kũmũrehera riri wa Ngai. Tera ũcio ũngĩ, we nĩyo ũcagũrĩtwo kĩmera gĩkĩ, tondũ kĩmera kĩu nĩkĩo nĩ ndigiri ĩyo yekire atĩa? Yacagũrirwo. Na ndigiri ĩyo yacagũrwo nĩyo yakinyirie mũthamaki na kana Kristo kũrĩa athiaga. Na we ũcagũrĩtwo kĩmera gĩkĩ rĩ, ĩ we na niĩ tũcagũrĩtwo rĩ, rekei tũtikae kũnogera gatagatĩ, ta rekei tũkue Ngai ũyũ ĩ nginya tũmũkinyie ĩ, na twakinya rĩ, na ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgũkinya. Twamũkua onake nĩ egũtũkua. Twanoga noanga tũgũkinya kũrĩa tũbataire nĩ gũkinya, tũtingĩkinya. No twamũkua na twage kũnogera gatagatĩ rĩ, twamũkua na tũthiĩ thabarĩ ĩno rĩ, ona ĩrĩ ndaya rĩ, ona mbara cianeneha rĩ, endwa akwa thĩinĩ wa Kristo, rekei tũmũkue na ithuĩ no tũkakinya na tũtuĩke a kũgacĩra. Ona mĩkuru yarika na irĩma cianeneha, Ngai wakwa njerũhĩria hinya, na ũndeithie gũkwĩhoka. Ona mĩkuru yarika na irĩma cinenehe, ithuĩ tũtikuga atĩ magũrũ nĩ mathirire ngirithi, no tũkwambata, no tũgũikũrũka nginya tũkinye kũrĩa twerĩirwo nĩ tũgeka atĩa? Nĩ tũgakinya. Ũngĩgĩtigĩra gatagatĩ no anga ũngĩkĩgacĩra? Ndũngĩgacĩra. No ta ũrĩa mwana angĩthiĩ thukuru, angĩtigĩra gatagatĩ no anga akarĩkia? Ndakarĩkia. Ona ithuĩ tũtigetĩkĩre gũtigĩra gatagatĩ, ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ hamwe tũkĩgacĩraga, nĩ tondũ twathiĩ hamwe na twathiĩ karũgendo gaka, angĩkorwo nĩ ũragera karũgendo gatarĩ na mbara, ta ikara thĩ wĩyũrie ciũria. Angĩkorwo ũragera karũgendo gatarĩ na mĩkuru na mĩikũrũko na mĩambato, we ũikare thĩ wĩyũrie ciũria, nĩ tondũ we ndũrĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No njĩra ya mũkristiano no nginya ĩkorwo na kĩ? Na mĩikũrũko na mĩambato. Nĩ tondũ ona kĩmera gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo kĩa wĩnyerekia rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Kristo arĩ kuo rĩ, githĩ ndakĩgeririo mĩambato na mĩikũrũko? Nĩ ageririo nĩ mũcukani. Ĩrĩa andũ akwa thĩinĩ wa Kristo no mũrehinga? Kana nĩ twehingũrire? Rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhinga. Tũtigĩtie kũnene, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 33. Tũtigĩtie kũnene, tũthiĩ tũrĩkie nginya tumĩre. Bwana apewe sifa. Kwĩ mũndũ ũranjĩrire atĩ we tuoka na makĩndũ oĩ nĩguo twĩhingũraga, no tiguo twĩhingũraga. Tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kwĩhinga nginya tũgakinya Monday, Thursday. Na twetĩkĩra kwaga kumĩra ĩtanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ twambanĩrĩirie nake kwĩhinga rĩ na thaa ici nĩ arĩkirie we nĩ aumire rĩ no angekwĩgwatĩra kĩrĩa tũkwĩgwatĩra ithuĩ tũkiumĩra na ũhotani we ahotirwo tene ithuĩ tũkiumĩra tũrurĩte we rĩ tũkũmũkora na ũrĩa tũhoyage tũmaguta twa kwĩhaka nĩ ũndũ wa ũrĩa atũrurĩte nake ahunyũkĩte no twaumĩra na twarĩkia tũrĩ ahotani ithuĩ nĩ tũramenya tondũ na nĩkĩo tũragiginyana tondũ nĩ tũĩ atĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ĩ tũtingĩhotwo ĩ tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ĩ tana ithuĩ tũtingĩhotwo. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ mbara ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũgacĩrithagia andũ o ta ũrĩa atũgĩrire kũhĩtũkĩra gatigiri onawe ĩtĩkĩra kũmũkua na nĩ ũgatuĩka wa gũtũgĩrio. Ĩtĩkĩra gũthiĩ ũmũkuĩte biũ ndũgetĩkĩre kũmũiga thĩ ndũgetĩkĩre gũkorwo kũrĩa kristiano arĩa maugaga nĩ ngwamba njige Ngai thĩ nyambe ndiri nawe. Aca ndũgetĩkĩre. We ĩtĩkĩra gũthiĩ na Ngai na wathiĩ nake mwendwa wakwa thĩinĩ wa Kristo rĩ no tũkagacĩra no tũgatorania na no tũkona marigĩrĩrio mao. Nĩ tondũ githĩ ti maandĩko matwĩraga ĩrai arĩa othe athingu. Na mĩtũrĩre yao. Nĩkĩ gĩgũtũma ũkiumĩra rũgendo angĩkorwo nĩ ũramenya marigĩrĩrio maku nĩ kĩ nĩ mega. Ndũgetĩkĩre kumĩra ndũgetĩkĩre gũtiganĩria ndũgetĩkĩre kũnoga ndũgetĩkĩre kũiga Ngai ũyũ thĩ. Rekei tũthiĩ tũmũkuĩte rekei tũhane mũtĩ wa mũkĩndũ na ithuĩ twamũkua na twarĩkia rũgendo we no agatũma marigĩrĩrio maitũ magĩrĩre thutha-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa. Ona nini ndarathimwo muhunjia Ngai akũrathime na akĩrĩrĩrie kũihũrĩrĩria gĩthima kĩu gĩtikanage gĩa kũheana harĩa harabatara. Bwana Yesu asifiwe. We niĩ ndanyita atĩrĩrĩ nĩgetha ngĩrĩkĩrĩrie atĩ Ngai arenda we ũtarĩ mũkinyanĩru ũkinyanĩre wega tondũ tũngĩarĩ akinyanĩru tũtingĩthiaga nginya kanitha ona rĩu. Ĩtiguo nĩkĩo tũkaga o Sunday nĩkĩo tũkire ũmũthĩ nĩ tũgoka Sunday tondũ tũtirĩ kĩ. Ngai atũhe hinya na nĩgetha tũtuĩke a gũkinyanĩra. Ndacoka ndathoma atĩrĩrĩ wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciama nene na ciama we wĩkaga we wĩ mothe igũrũ wa mothe. Atĩ Ngai no atuĩke kĩndũ o gĩo atĩ athiĩ kwĩ nduma atuĩkaga kĩ? Athiĩ kwĩ ndwari atuĩkaga? Athiĩ gwĩ thĩna? Haleluya. Ũguo akĩrĩ guo niĩ ndathoma na nĩ ndakena na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ niĩ kwaragĩria niĩ njugaga nĩ niĩ ndaigua ti ithuĩ ĩti niĩ ona wĩ ndũkuga nĩ niĩ. Ndaigua Ngai wa muoyo tũrathime atwĩke wega. Hau nĩho tũgũkinyia service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ngugaga ũrĩa tũgũthiĩ. Njĩtagwo Nyambura wa Thiong'o. Kristo nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩkĩo ndĩraiga nĩ mothe igũrũ wa mothe, tondũ ciugo cia kanua itingĩka atĩa, itingĩigana kuga ũrĩa anjĩkĩire. Nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mwega. Thank you very much. Mũtungatĩri, rĩu nĩ ihinda rĩaku ũtũhe kĩrathimo. Gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nginya hau tũkinyĩte nĩ njũĩ nĩ tũrathimĩtwo nĩguo. Ĩĩ, ndigiri tiga yakuĩte mũthamaki ndĩarĩ na kĩene. Ĩĩ, koguo mũreke tũkue mũthamaki nĩgetha tũgĩe na nĩgetha tũgĩe na kĩene. Ngai arogocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa hau twakinya, nĩ njũĩ o mũndũ o mũndũ nĩ arathimĩtwo ihinda rĩake. Maũndũ merĩ nĩgetha njoke heane kĩrathimo. Wa mbere nĩ kwenda kũmũririkania service ya Good Friday tũkamĩambĩrĩria thaa 3:30. Aya mokaga thaa 2:30 mambate, aya mokaga thaa 4:30 maikũrũke, tũcemanie hau ũguo gatagatĩ thaa 3:30 tũgathoma gĩthomo kĩmwe. Ũcio ũngĩ, ithuothe nĩ tũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro wa harambĩ ĩrĩa twĩnayo mweri wa gatandatũ mweri 9 Ngai atũkinyĩria, na nĩ tũracaria mbeca. Na rĩrĩa tũrathomaga ithabu nĩ mũronire ithabu ritũ rĩrĩa rĩrarĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ tũrĩ na mbeca iria tũbactĩte in cia gũtũhotithia nĩgetha tũhote kwambĩrĩria, tondũ tũngĩgĩtũra o tũinaga twahota gũtuo mbarĩ ya ngeka. Nĩ twamokĩmoĩ mekire atĩa? Jesu akĩhota gũcoka tũtarĩ tweka atĩa? Tũtarĩ tweka. Na tondũ tũtikwenda gũtuĩka mbarĩ ya ngeka, no mũhaka tũcarie indo, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtũhe. Na ira nĩ tũrarĩ na mũcemanio wa development, na tũrageria kwaria mũno mũno maũndũ maingĩ, na ta ũrĩa tũĩ ithuothe tũrĩ ageni, na tũrĩ ageni mũndũ ahetwo gĩtĩo gĩa gũtuĩka mũgeni. Nĩ ona agĩũka Sunday okaga akĩaragĩria ngoro yake akiugaga no ũmũthĩ ndĩ mũgeni wa gĩtĩo. Na onaga nginya mũndũ atuĩtwo mũgeni nĩ okaga akĩenda ndendaga gũikara na kũrĩa thutha, endaga kũ make sure na ikara haha ũguo thĩ mbere, tondũ nĩ mũgeni wa kĩ? Nĩ mũgeni wa gĩtĩo. Na ithuĩ ithuothe nĩ twarĩkanĩire tũrĩ ageni a gĩtĩo, ithuothe tũgakorwo tũkĩhatĩkanĩra gũikara haha mbere, tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ mũgeni wa gĩtĩo. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũraiguithanĩirie nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcaria mbeca, tondũ nĩ twatuĩkire ageni kuma o last year, koguo nĩ mwagĩire kĩrĩko na Ngai gĩa gũcaria indo cia mũthenya wa mweri 9. Na tũrarĩkanĩra tũkũgayana mbeca iria tũrenda kũruta na matũra ta ũrĩa tũigana, kana ta ũrĩa hinya wa matũra ũigana. Na tũragĩa na itũra rĩa Jerusalem na Galili na Nazareth, acio tũkamenda gũkũ mena ciringi wa 1,500,000. Rĩu mũmenye ũrĩa mũgũcaria mbeca, tondũ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Namo matũra ma Judea na ti Samaria, Macedonia na Bethlehemu ciringi 750,000 nĩcio tũkenda kuma. Ĩ Jesu mwĩte, tondũ nĩ okaga. Twamwĩta nĩ ekaga atĩa? Nĩ okaga. Koguo nĩ Jesu tũgwĩta nĩgetha atũhotithie. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, kumagia rĩu matũra mothe nĩ marĩcemanagia, angorwo mũticemanagia, nĩgetha andũ magĩe na ihinda rĩa kũ brainstorm, nĩguo mamenye kũrĩa mbeca cigĩka atĩa, mbeca cikoima. Na tũraiguithanĩria tondũ no ũremwo nĩ kũiga mbeca icio, tondũ mbeca waciga nĩ kũgĩaga mabata ũkahiũkĩra. O ta ũrĩa twĩna pay bill ĩrĩa tũhũthagĩra ya building committee, no wega tu ũikagie mbeca ciaku thĩinĩ wa pay bill ĩyo, no wakĩandĩka ũkauga ti cia ihiga, nĩ cia kĩ? Nĩ cia harambĩ. Ũcoke ũrĩkanĩre na mũndũ wanyu wa itũra nĩgetha ũgakĩandĩkwo list-inĩ. Na ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ, kiumia ndathomete Kĩrienye, na nĩ wega o rĩrĩa wathiĩ handũ ũgathomaga kaũndũ, ndũgathiĩ na ndume na kĩndũ. Na twarĩ na harambĩ Kĩrienye mũthenya wa Sunday, na nĩndaenjoire mũno, na andũ a Kĩrienye matigana ũguo tũigana, nĩ anini mũno. No nĩ marĩ na harambĩ thomu mũno, tondũ harambĩ ya Kĩrienye yekĩtwo macinani. O ũguo ndĩrauga, matũra makongania mbeca, makongania mbeca, makongania mbeca. Koguo mũthenya wa Sunday mokaga na mbeca ciao ciothe cigĩkabu-inĩ kĩmwe, magoka magaikia, ũhoro ũgeka atĩa? Ũhoro ũgathira na ndagĩka 5 nĩ mahotete kũngania almost 400,000, tondũ nĩ mbeca mathiĩte makĩigaga, makĩigaga nginya mũthenya ũcio. Ndĩrakĩenda kuga atĩrĩrĩ, kindly rekei tũhoe Mwathani atũteithie tũnganie mbeca citũ ciothe, tũtikanoke kũnogia andũ arĩa tũgakorwo twĩtĩte ta ageni, tũgĩtinda tũkiuga ikĩrĩriai, tindĩkai ngari ĩno itũ. Ti ya gũtindĩkwo, ĩno nĩ ngari ĩretwara. Nĩguo kamũtigũnjĩtĩkia rĩu, ngari ĩno nĩ ĩretwara. Ĩ ndũĩ tũngĩtĩkia ngari ĩno nĩ ĩgwĩtwara, nĩ ĩgwĩtwara. No ti iria cietagwo tene ĩkai atĩa, ithe tũ inyuĩ mũkĩũĩ cietagwo kĩ? Yeah? Ĩ ithe wa Kamau nĩwe wamenya kwĩ ngari ndaiguaga igĩtwo atĩ arũme ikiai. Ĩno ti ya gũka gũkanaikia, nĩ ngari ĩroka gwĩka atĩa? Ĩno nĩ ngari njerũ, ti ya gũtinda mũkiugaga tũmĩnyitĩrĩre. Nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ, tondũ kwĩna Ngai ũratũhotithia, kwĩna Ngai ũratũhotithia gũthiĩ. Na kũndũ ũguo nĩ wega andũ makĩhoe Mwathani, kana tũhoe Mwathani nĩgetha atũhe mbeca, tondũ betha na thahabu rĩ, githĩ tiwe ũkĩheanaga? Koguo rĩ, mũtikainũke mwĩna ngoro ciĩna marima. Tafadhali mũinũke mũkiugaga maũndũ mothe nĩ mahotekekaga na ũndũ wake we ũrĩa ũtũheaga hinya. Na tondũ nĩ ithuĩ tuoigire nĩ tũgũthiĩ, tũine ta mũini wa rwĩmbo, nĩ gũthiĩ thiĩte, nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, nĩ ngũthiĩ, nĩ gũthiĩ thiĩte, nĩ gũthiĩ thiĩte nĩ Roho. No rĩu ti ũhoro wa kũrũgama hau ũguo, tinde mũndũ atinde o hau ũguo, hau ũguo. Nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa gũthiĩ. Na Ngai nĩ mwega, na nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Rĩu twagĩkinyia hau, nĩ twakinyia service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthia, na tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie, na tũmwĩhokere ona rũciũ rwitũ, tondũ no egũtũhe na no egũtũrathima. Kana itoguo, endwa a Ngai? Ithe ti Ngai ũtũkinyĩtie haha? Ithe tũtingĩrĩ gũthira guca nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ. Ona rĩu mũtikĩreke tũkĩre ta tũtarĩ tuokĩra rĩngĩ. Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona gũgũtĩa mũno na gũkwĩra nĩ wega, Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũkoretwo wĩ Ngai witũ, na haha, Mwathani, nĩwe ũtũkinyithĩtie. Tũtianakorwo twĩna indo nyingĩ mũno atĩ nĩgetha tũ achieve maũndũ marĩa tũ achievĩte, no tũ achievĩte maũndũ maya nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ngoro ciyũrĩtwo nĩ wendo na Ngai, ona kũgĩa na ngoro ciragwĩtĩkia. Twagũthaitha nĩgetha ũhande wĩtĩkio witũ ta ũrĩa arĩa marĩ mbere itũ, Mwathani, mahandire wĩtĩkio makĩamba kanitha gĩikaro gĩkĩ. Rĩrĩa ona mangĩagire mbia cia gũka, no mokaga na irio cia mĩgũnda na ũkamarathima. Ona ithuĩ, Mwathani, twakũhoya nĩgetha ũhande wĩtĩkio witũ, na nĩ tũĩ wega atĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ona kũhana ũrĩa kũhana, ithuĩ tũkũhanda na riũa na tũgethe, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ĩtĩkĩra, Mwathani, o toguo watũririkania atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ, mũtĩ wa mũkĩndũ ndũbataraga gũitĩrĩrio maĩ, tondũ nĩ wĩigagĩra maĩ, nĩ ũtwaraga mĩri yaguo kũndũ kũraihu mũno ũkahota kũgucia maĩ. Tũkwenda ona ithuĩ, Mwathani, gũtwara mĩri itũ kũrĩa kũraihu, ona toguo watũririkania na ũhoro wa ciana citũ cia Sunday school, atĩ tũikie ngara citũ cia ndigi harĩa hariku nĩgetha tũtahĩrĩre. Mwathani, twekia ngara citũ na ũndũ wa gwĩtĩkia nĩgetha tũtahĩrĩre, tondũ Ngai nĩ tũĩ nĩ wĩharĩirie gũtũrathima. Gĩikaranie hamwe na ithuĩ, twarana na ithuĩ, tũmenyerere no tũgitĩre, na twagũthaitha nĩgetha ũtũhe mahinda ma goro na mahinda ma kĩrathimo. Ĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ciana citũ, Mwathani, o ta ũrĩa ũthaithirwo na Ngai. Nĩ twagũthaitha nĩgetha makĩria, Ngai, ũmamenyerere no mahithe. Ngai, roho ũyũ wa kũninaga ciana citũ mabarabara-inĩ nĩguo tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na twakũhoya nĩgetha success yaku yonekane. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwetereire, tũkĩhoyagĩra aciari arĩa ciana ciao cieherete na njĩra nene mũno, Ngai, mabara-inĩ. Kĩgongona kĩa ũthingu, tũiguĩre tha, tũgarũrĩre mahinda maya na ũtũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ. Nĩ twagũthaitha. Rĩu watũhe kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa March, no tũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ tũkiumagara na tũgĩcoka, na ũreke wega waku Mwathani ũtũigane. Reke gĩtuĩke kiumia gĩa kĩrathimo, tondũ o mũthenya nĩ ũrĩ na kĩrathimo kĩaguo. Gĩtwarane na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, na kũrĩa guothe Mwathani tũrĩkoragwo, twagũthaitha nĩgetha ũtwarĩre na ũtheri waku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ. Ngai ũcio ne ngoro icio na acirathime, tondũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you. Tũgacemania Sunday, Friday o Thursday. O ndĩraririkania atĩ tũtinahoera mũhothi. Tikĩrĩ thĩna. Baba, nĩ twagũtĩa na rwa iheo ici tũkire nacio nyũmba-inĩ yaku, wĩ mũhothi wa kwĩyendera, ona Ithe witũ wa matu-inĩ, mũhothi wa project ĩrĩa twĩ nayo, ciothe nĩ twacineana tha-inĩ ciaku, kĩgongona kĩa ũthingu, ciugithanie maita nĩgetha irute wĩra mwega ũngĩkũgocithia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Okay, ngũkoretwo ngiuga tũgacemania Thursday, na please mũtikanetĩkĩre njũke gũkũ ngorwo ndĩ ika. Mũthenya ũrĩa tũrarĩ naguo wa mũhu, tiga nĩ cukuru ya mũkũi yokire ĩkĩihũra gũkũ, ngwĩciria twarĩ andũ 20. Rĩu ũngĩtara andũ 20 na ithuĩ ithuothe ũguo tũigana, ĩyo nĩ percentage ĩrĩkũ? Ona ndĩngĩrĩkana. Na nĩkĩo ndekĩra gĩthomo thaa 10:30, nĩgetha andũ arĩa aingĩ magakorwo mahotete o mũndũ gũgĩcomoka harĩa arĩ, na tũkinye nĩgetha ithuothe tũkarathimwo twĩ hamwe. I wish you well, na ndahoya Ngai ũrĩa muohoraga mĩhang'o-inĩ akamuohora, tondũ mũthenya ũcio nginya gĩthomo kĩa mandukani gĩtigathomwo, andũ othe magathoma gũkũ kanitha-inĩ. Thank you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Nigetha tume tukuma tukiinaga rwimbo 273 na 216, iria ngũrũ, 273, 216.